Ndwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa session ino ya Inoro TV makĩria tabarĩra ya Inoro rũcinĩ nĩ gakinya kahinda ga tabarĩra ĩrĩa wendete ya mathako we shabiki wa mathako ona wewe ũtendete mathako nĩtũrenda gũgwĩta na ngoro theru tugwite haha tukwarĩrĩria maũndũ mega tukwire maũndũ mega ũhoro wa mathako nĩgetha onawe ũmende tondũ mathako nĩ mega mathako na warĩkia kũruta wĩra nĩ wĩkaga kaũndũ ga gũtũma ũigwo gĩkena nĩ kũrĩ mathako merĩ nĩ kũrĩ mathako ma gũcindana wone mbia nĩmo twĩtaga competitive sports na nĩ kũrĩ mathako twĩtaga ma gũthondeka mwĩrĩ twĩtaga recreational sports o ithako rĩrĩa ũthakaga ona rĩrĩa wĩroragĩra tiga ũguo nginya timu ĩrĩa we wendete tũtigĩkwĩra ũru wayo no mashabiki ma Chelsea no nginya tũngĩmũgeithia nyambe ndĩmwĩre good morning mashabiki ma Arsenal no nginya ndĩmwĩre good morning na mugie na muthenya mwega umuthi tutikwaria macio tondu weekend ino gutige na mubira koguo andu a Chelsea na Arsenal mutikoigwa ruo ruingi karuo no kidogo no twina maingi muno tukuhariria muthenya wa umuthi thiini wa mbitĩka iharo-ini ni tonjoroga wa githinji hamana nagia team manager ni ngoroga na super lady na gakorwo na mundu gwitwo captain umuthi niwo gutwarĩria niwo kwambĩrĩria gutwĩra nigetha twire atiriri wiki yake mathako ri ihana atia na werekie muthuri tiga kwara torakarĩte githinji it is not fair it is not fair hindi ria ngitukianjia show wanjagia na Eunice na no era ndo ase no ndugutuiguithia uru bayo utaga Eunice kwa nataka Eunice tumwe mugure waka guku tumwita na maritwa mothe matatu she's the only journalist guku twita na maritwa maigana matatu yes but ni hindi ndacoka wira ndirari rutha rwa thiku cigana ona very good na ndiragire na mahinda mega na ndirerirwo ndoka ni andu aingi muno ndacoka ri ndimugeithie riu ni maigwa ndakinyia ngeithi weekend yakwa na ukimathako uguo wauga ndirari njega muno tondu ithu turi ta shabiki cia Arsenal ri ni turatengeragia ikombe cigana kimwe kirehera riu tutigitie treble na turauga atiriri kaba gukua na mwihoko gukira mundu mwihoko wake wakuite tene niguo yes tareke njurie mundu gwitwo mugure waka utanjira atiriri hindi orero ya mubira tondu ni ndiragira mubira pio na ni ndi wa mathako pio ri niki gicama kana niki mundu iguaga wega muno timu iro ra support ihote kana timu ya thu irio tendete ihotwo niki gikoragwo na ni emotion is because is stronger riu kwaria haru ta shabiki tari mwandiki wa muhoro mundu akenagirira muno thu akiringu thu cikiona uru hau kiu ni ngucokia mwirore tatwire what is more niki gicama muno kana niki kiega muno ni timu iro ra support ihote kana timu ire utasupportaga uthuire pio ihotwo tariu ni ngicokia kiu ri taru musimu uyu ri ni ndirakena muno Manchester United ikianurwo kana ikiuma draw na ngakena muno makiria City ikidrop points riu gakora ndirakena muno thu ikianurwo gukira timu yaku ikihota na inyuĩ ndireciria murakena muno City ikihota ona ti Manchester United City tondu riu thaa ici ndigeretwo Manchester City United ni murakena muno ikihota na mugakena muno makiria Arsenal ikidrop tondu cio nduri mathabu-ini maitu ma ngucanio icio cia ngucanio ya Carabao ri no njire kuigua woni waku nigetha coka tuingire maundu maria tuharĩrĩrie mwĩrori na tuguthii ihenya urenda njuge atia Carabao wamenire atia I think what cost Arsenal it is Arteta ni undu uria abangite timu na ukirora uria thakire second half ri he was defending I think Arteta ndoi guthaka competition ikombe-ini like FA Carabao we hakiri ciake ci thiini wa ligi na ukirora uria anjirie ku defend second half na hau no maundu mathukiire plus thiini wa ngucanio tutiari na creative midfielder any because Odegaard na injury ndari fit guthaka ngucanio nake Eze ni akoretwo agia injury so I think those two factors nicio ciatumire Arsenal ekipa wao gwitokepa ona godaga ature niki mahuthirire kana Alta akorio kihuthira akiaga ku tondo wanyite ngucanio icio ciothe ngwicirie you know for Arsenal thiini wa Carabao na FA arahuthira Kepa Champions League na ligi arahuthira David Raya so despite ukoro Kepa ne amekire mistake I think bado tono nyita FA even if Arsenal ne guqualify Arteta augire ndari na regret ya kumake okay sawa tugethie maundu maria tuharirie mundu gwitwo mugure timu ya Harambee Stars muthini rathi kuria kiharo gita wa Mahoro Stadium ngucanio ya kiurata meguthaka na timu ya Estonia ni tare mbere gucemania na Estonia na no rikane ngucanio ya mwisho ya kiurata twaguthirwo bao nginya ngirigwo kana twakuire na ikonia kana twekire atia twaconokire ino no riu wega twahurirwo ni African champion iria ciarĩ inyanya
na gucenisho ni mubango-ini wa FIFA series bitika cia kiurata cia mweri wetatu oro mwaka thutha wa miaka 2 kana cia mwaka wetatu cia mwaka uri uragaikana 2 even numbered years na ciambiririe mwaka wa 2024 nacio cia iretu cikambiriria mwaka uyu wa 2026 na nikio riu igibangitwo na igacemanithania ciama cia mathako cia mubira wa maguru kuma mabũrũri matiganite na kuma Ruraya magatukana nginya na Africa koguo kona CAF he timu cia rungu rwa CAF na shehe ingi cie rungu rwa AFC cigukorwo cigitungana thini wa ngucanio cia FIFA series na riu nikio Kenya tukire thini wa gikundi kimwe na timu ya Australia na andu megutwa Estonia India mwena wa iretu na India mwena wa iretu na Harambee Stars twina Estonia Grenada na ni timu stoikaine muno kia mufira timu nya tondu cigucitio kundu gutiganite atukiambiriria muthenya wa umuthi hwaini gucire cihanda thaa imwe iri itu ya mbere ya iri gwibanga ni undu wa nginya bitika cia AFCON 2027 na ni gukiririkana kiumia kiriga mundu gutumba kathi aruta squad yake ya bitika ici kiona nenda-ini andu makiraramika muno kana magiteta muno kwanza kukirima-ini ni ma expectaga muno top striker wa ligi ya Kenya Premier League ukorwa kiheo kanya mundu gutoju Waithira kuma Muranga Seal undu rata utakurio kihanika na ugikiroro ndeteo na Drumeni kana na Lens ingi ni ukuona rigi ukuona experience ya mundu gwitwo Waithira na aria ekuthira thini wa gucenio cia kimabũrũri rigi itigidagi kinyira athakia ya mundu gwitwo Makathi arakihuthira na tukimena miario yake miario ya Makathi ya muthenya wa ira hwaini wa ira mbere ya gucenio ya Harambee Stars kana Kenya hwaini uyu amagithaka na Estonia akura bururi-ini wa Rwanda agikorwo ikirisa yani no tabatigue coach wa Harambee Stars akiaria na no akigwa thae mwe cia hwa ni thae mwe cia hwa ni gucia mathaa ma ku Africa Ghana mago ku Kenya ni gugithaka na timu ya Estonia reke twabigue coach wa Harambee Stars Ben McCarthy akiaria akihariria mbito yake guthaka na timu ya Estonia that we can give the fans a good spectacular especially in this initiative in the FIFA series, so we will do our very best to give a good performance and a good account of ourselves. So for me, it's not about, of course I want to win. I'm here. The players want to win, but like I said, it's a challenge. It's the first time we play against European opposition, so we want to test our skills against where we are in terms of levels and as a team, as a unit against these lot, and then if we manage to do exceptionally well, then when it comes Monday and you've been in the final or you've won it, that would be a nice bonus, but it's about learning and taking all the experiences and growing as a team. That's what I'm looking to take from this. Ucio ni coach wa timu ya Harambee Stars etagwo Ben McCarthy akiaria hindiro arahariria timu yake ya bũrũri wa maguru ya mubira wa maguru Harambee Stars igithaka ngucanio ya mbere ya FIFA series maguthaka na bũrũri wa Estonia na mugure ranjira he undu wa mukira wa ukwenda mwananchi ambe amenye horo ingi horo wa mubira wa maguru guku bũrũri-ini ni report ya riri ya rutirwo hwai ya CAF igi iharo citu nwarikana maafitha a CAF ni mari guku ku inspect kana guthurima haria twakinya hari wihariria wa iharo citu iria nene iria twaneanite hindi ya bid to ya pamoja bid ni ndo abitika cia AFCON 2027 atona kiharo kia Nyayo kia Kasarani na uhoro wa kiharo gia Talanta Stadium kile kirathi na mbere na gwako na kuringana na report ya CAF ya muthenya wa ira ikiuga bũrũri wa Kenya nduri na kiharo gikinyanirie ikiro aciretwo cia standard 4 akana standard category ya namba 4 gutire gikinyetie ikiro icio kuhariria bitika cia AFCON 2027 na riu no report irauma thutha wa inspection ya mweri wa keri na magakiheana itumi itiganite Kasarani ikirwo ya gita ukinyithia ho ikiro niki na makiheana recommendations maundu maria mabati gwikiro kiharo gia Kasarani gwakinya kia Nyayo in fact marauga Nyayo ni kiharo gia kuhuthika mehaririria-ini tiga guthakirwo training ground turahariria kirigiti police sako ulinzi complex rugo tukite Nyayo ni kiharo gia training nyuka imagine maundu maria mabati kuhanikira kiharo gia Kasarani kana kiu kia Nyayo tu ni getha gikiko gikigiriria makiria gikinyira ikiro cia CAF 4 standards na riu kiria gia kuria Talanta kirathi na mbere na gwakwo muthenya wa ira tukiona Senate kana kamite ya bunge ya Senate igi wa kivaravara no kui mathite guthurima uhoro wa waki ucio na kio kero kina maundu maria gibatie gwikirwo
maringaine na mutaratara wa CAF na FIFA Niguo. nigetha onake ikorwo ikinyirika gukinyira ikiro cia kwaririka mbitikaine cia AFCON cia mwaka wa 2027 na riu turari uguo ario mieri itigarite nigetha ngucanio icio cikorwo cikiambia kuhariririo horocio tukurikiria makiria muthenya wothe nigetha tumenye riu tugwika atia thutha ucio. Haya nĩ ũndũ wa mathora mateng'erete ndamenya wĩna ndereti mũthenya wa ũmũthĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo William Kĩnũthia rĩ reke tũteng'ere tũthiĩ kũrĩa kwĩna mahenya maroka ma Kipkeno Classic Kipkeno tondũ FIFA series ĩrenda kuone Harambee Star na airĩtu aitũ bado na nĩ wakorwo wagweta na matiguthaka the same Stars nĩo meguthaka weekend ĩno airĩtu nĩ meguthaka mweri-inĩ wa kana na airĩtu igakorwo gũkũ Kenya na cia gũkũ Kenya nĩ tũthiĩ Kipkeno Classic ma nĩ mathako makorwo mendetwo mũno nĩ mega mũno na rita nĩ maraharĩrio ũtukũ. Yes. What about njĩra kũharĩrio ũtukũ kwa mwana gũgũteithia na kĩ? In fact nĩ nĩ karĩa kaũndũ kachikegie ihenya rĩa Kipkeno Classic ikorwo continental tour nĩ ikorwo ĩrĩ mũbango-inĩ wa WA World Athletics na kuigua makirwo mekwambĩrĩria handũ ha kwambĩrĩria rũcinĩ thaa 2 kana thaa 3 mambĩrĩrie thaa 11 kana thaa 10 nigetha maria metike floodlights na rĩu maabitha kuma mabũrũri-inĩ ma Belgium na bũrũri na kĩama kĩa World Athletics makire gũkũ bũrũri-inĩ gũthũrima Nyayo stadium kũrĩa makorwo makihanĩkĩra uharĩrĩku wakĩo nakĩo nigetha mone kana ũhoro ũcio wa gũtengerera matawa-inĩ kana rungu rwa floodlights makĩrĩkĩrĩra na matengerwo ũtukũ kana nĩ ũgũkorwo ũkĩhoteteka no gũkĩrĩ na chances no gũkĩona ũkona nĩ tũkũhũrĩrwo raiti ya gũkorwo tũkĩtabania mahenya macio ma Kipkeno Classic magĩtabanio marĩ motuku kana floodlights. In fact maraugire kĩrĩa kĩratũma marehe ũtukũ rĩ ukirora mbĩtĩka icio ingĩ cia series icio rĩ ikoretwo igĩtengerwo ũtukũ ma Kenya no momokagwo mũthenya so they want to try mona no matengereke ũtukũ rĩ mothe matengeragwo ũtukũ. Haya nĩ tũthiĩ rugby nĩ season 2 irarĩ gũkũ Nairobi ya rugby HSB series ya leg 1 leg 1 sorry ino ya itagwa second tier second tier mumitaga ira muramita 7-2 7-1 na 7-2 haya rĩu nĩ twari na fast leg gũkũ Nyayo rĩu season 2 tũrathiĩ igikorwo weekend thiru kuria mwena wa Montevideo bũrũri-inĩ wa Uruguay arabu weekend ino omekuria Sao Paulo nĩ Brazil ikerekaria muthia na rĩa gatatũ cirathiĩ go ithatũ tu irathiĩ go ithatũ nĩ iranyihirio niki ciragĩrio korwo nĩ ithatũ nigetha rĩrĩ arĩa megũqualify kuingira hena championship ĩngĩ iho gũgũthaka nigetha tumenye nũ gakorwo kĩingira thĩinĩ wa na nĩ ũmwe tu arabu iria ciaraihaga tondũ ona ciathakagwo nĩ timu 12 thaa ici rĩu nĩ ciunĩtwo nĩ timu ithathatũ haya ino season 2 rĩ ino kĩrĩa 7-2 rĩ korwo na timu cigana ina timu I think nĩ 6 mugwanja kana ithathatũ cia iritu nĩ mugwanja cia nake either akoti ithathatũ nĩ mugwanja na nĩ ũkũririkana Harambee Stars Shujaa gũkũ Nairobi magĩka wega mũno magĩte ngucanio ĩmwe peke yake ona kũrĩa mwena wa Uruguay makĩrĩkia marĩ na Montevideo makĩrĩkia marĩ namba 3 kũu nĩ kũirĩtu a Kenya monire ũgwati na nduma tondũ nĩ makarangirwo mũno gũcirĩ mahotire ngucanio ĩmwe tu kiugo gũkarangwo kĩhana nĩ matoboririo nĩ kũrĩmwo wega tondũ marĩkirie ikereka rĩu marĩa mũico namba 7 out of 7 ona nĩo marigĩtie sofa nĩo marigĩtie koguo gĩbarũa kĩrĩa Harambee Stars Kenya Lioness Lioness nĩairĩtu kĩrĩa mena kĩo nĩ kĩraihu mũno na rĩu nĩ ũguona mao nĩ ta mathikane no Shujaa at least tu na mwĩhoko wa gũkorwo tondũ top 4 nĩo mekũingĩra thĩinĩ wa championship ĩyo ĩngĩ nĩgetha gwetha mweke wa kũingĩra 7 elite na nĩ mũmwe kaingĩra na nĩ ũmwe no mwana yake agũithio ngathĩ koguo at least hau twĩna chances no turakĩmenya nĩ megũgeria kũrekebisha maũndũ marĩa kana kũrĩa gũtathire wega mwena wa Uruguay ndagũtengeria nĩgetha ndagũtengeria tondũ wĩna ikĩrona ngĩgũtengeria rĩ nĩ tondũ mwena nĩndĩrenda mwarie na mũndũ gwĩtwo mwandĩki mũkaru wa Water Rafting Federation yogwĩtwo William Kĩnũthia no mbere ũguo rĩ nĩ kũrokita kũrorwo kĩharo kĩa kana kamĩtĩ ya senate ya mathako nĩ ĩrathiĩte kũ inspect kĩharo gĩa Talanta harĩa gĩkinyĩte kũrathiĩ atĩa nĩ maragĩthiũrũrũka kũu mũthenya wa ira na marauga maratanya kũringana nao na nĩ arikana nĩ kĩrĩgĩte gũthũrimwo nĩ CS wa mathako Salim Mvurya makiuga gĩkinyĩte 85% kana kĩrĩkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 45k harĩ igana kũrĩkĩrĩra na rĩu nake mũndũ gwĩtwo Edo Kech niwe chairman wa kamĩtĩ ya senate ĩgiĩ waki
arakiuga marona macuthiririo uguo by mweri wetano nigagikorwo kirikireire na ndirakihoka nigagikorwo kirikireire kuringana na ni go challenge ara no kidigo cia ikorwo na thina wa CAF na korwo CAF no makire na maundu mao mario na maundu mao tondu hena indo ire maugite ikorwo ci haria ciri ringi ciekiritwo kundu haria itabati gukorwo ciekiritwo mena mandikithe ntuko tugiteithiriria muthikiriria na mwiroreri akumaerewa thini wa riboti citu ire ikurumirira muthenya wa educate araugire atiriri after guthurima kiharo kiu ri ukirora last year tugika show haha ri hindi gwathiite guthurimo ni ya Patrick Mariro PS wa defense makiuga gikurika mweri wa 2 nona riu turakinyire mweri wa 2 maratindika mweri wa 5 educate arikia guthurima ri aronire na wira ucio ndungirika mweri wa 5 araugire approximately nogana kuria mweri wa 7 so ukarigwo different statement iria turagia mweri wa 2 tugathi wa 5 tukauma wa 5 nigio atuika wa 7 no gikiraniro na nikironeka ni kuri ndu ikitwo kioge ni githiete ukigwa ikinyite 85% ri ni wira mwega murute no githakirwo kina 85% bigu asha no ga 90 kana tondu ngirora ri ona 85% ri ni gwikira ite na ndo na drainage na cioro tondu gwatuikire turf ni ekarikiriria so ukigwa 85% ukamenya bado turf ndiri rarika wega ndeto vetuikiria hanini mundu gwitwo captain mwena Super Lady tutiga Super Lady haha maranire na muthurio gwitwo William Kinuthira ni mwandiki mukaru wa Kenya wa Rafting Federation goko Kenya ni undu wa mathako magio wa Rafting World Cup Series amwe mama mara mukwariria no choka tucoke mafururi makiria kana merekeirwo 40 ni magakorwo mayuka guku bururi-ini thini wa series iyo na Water Rafting World Cup Series niyo thiaga na makereka riu ni kereka ria keri ria bururi mabere makiambirie bururi-ini wa Faraja so the second leg ya series ya World Cup atwinayo guku bururi-ini na ni kanya kangi bado kogendi gukura na andu na ugukiona mawega umujuriria atiriri unaguo rwiro ihurite ri gugethia atia tutaru no nginya mebangire tutaru no kone hindi maraigua wega ringi no niguo mekugia cama muno sawa turenda gutiga mundu gwitwo mugure wa Korirwo maranirie na mundu ugwitwo William Kinuthia niwe mwandiki mukaru thini wa ruhonge rwa kurora mathako ma Water Rafting Federation nigetha makiarangie tugucoka cokereria thutha kende gatari kuraya Sagodi rada imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jue yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811*346# to get Sheng Prayer. Kogwa we tika kohana ta woka ha niguo undare. Menya tini no hote gwitwira matua makwa. Undu uria nie nduire njikite hari miaka yo yothe 12 we riu ndugecirie na uke na ungarure meciria please itwarere ndwete ria kuhikira Shivam ni itwa riega eterera Sanamu we kaweri we murwaru no gukorwa meciria maku ti mega. Ni thengio twacokeria na mundu gwitwo William Kinuthia uyu ni mwandiki mukaru kuria kiama-ini giako kia muthako wa Water Rafting. Water Rafting ni kuharuruka mai-ini na tutaru ukithia against the waves kana ugicoka uguo mukihurumagirira mitaratara iria giathitwo ni majaji gwetha point thini wa muthako ucio mathaka kuria mwena wa Ruiru Sagana county-ini cia uguo Murang'a uguo
kuria ni kuo mathako macio makoragwo magithie na mbere na ni ririkana mwiroreri tugitabania mathako macio ma Africa gitaru kia Africa mwaka uri ungi na riu twina mundu gwitwo William nigetha twire uria gwacokire guikara thutha ucio tondu tutiriganite nake kuma macindano macio na makiria mathi kura bururi-ini wa Argentina atwire uria maundu macokire magikara tondu twatigire mathi Argentina kuria muhuro wa America atwire gwikarire. Karibu sana Mr. William. Asante sana. Oro wa rucini ni mwega muno. Ndakena ni gukuona na ni ndakena ukoro de Inoro TV. Karibu sana. Asante. Twatigirire ni mwathie kuria bururi-ini wa Argentina team ya bururi. Yes, ni twathire Argentina as Kenya team ya rafting. Na ririkana na ithuma champions Africa. So mathako macio mekirwo last year mweri wa mugwanja mweri 14 nginya mweri 20 kuria Sagana na tukihotana thini wa Africa tondu rũĩ rwitũ rwa Thagana ni very technical ni njũĩ iria ciĩtagwo technical rũĩ rũtiroragwo na ũnene kana rwarie kana ũrĩa rũĩ rũigana rora he maũndũ ikero toguo mũkuwa iharo cia mĩbira he ikero iria iroragwo so ikero icio ri nicio twĩtaga na gĩthũngũ technical a technical river kwina nyamũ ciĩtagwo rapids makũmbĩ gĩkũyũ rapids icio igakĩrorwo so rĩu maũndũ macio nĩ motororaga rĩu twakĩrĩ kũu tũgĩthiĩ Argentina kundu gwetagwo Alumni Rio Alumni ni kundu kunene muno tũire thikũ ithatũ gũkinya kũu na ndege na kundu kwari na heho nyingĩ muno it was 0 degrees no heho bio tiga heho yo mugaga ya harĩ muru agũtire kĩndũ ona ndigua heho thikũ ici ndikĩra jacket ni wamenyerire ni ndamenyerire tondu wa kũheherwo tũgĩthaka twari mabũrũri ta 24 because this was the first time Kenya tuoka namba 16 hĩndĩ ĩyo rĩu tũgĩthiĩ na mbere na ku practice tondu wa mbere andũ aitũ matiamenyerete heho yo of course results itingĩarĩ njega makĩria hau tondu ũndũ ũcio warĩ heho na yarĩ thĩ ng'ima na rĩu andũ aya timu ta ya Russia ni mamenyerete rĩu Russia mekũrĩa rũgongo biũ kũrĩa Arctic rĩu nona mamenyerete kuona barafu rĩu mathiĩte ta Argentina rĩu nĩ maigua wega kwanza maigua rĩera rĩrĩega mũno na ithuĩ twathire tũkĩamba tũkĩheherwo mũno shoku ĩyo ya gwĩkatĩ na nona nĩ thikũ nini ona training mwiri wo adapt ri mathako ni makinyira na tweka so but we congratulated our men's team and our women team we did very well koguo ni undu mwega muno riu kuma hau ni twacokire ni undu wa ukorwo turi Africa tugithie na rũĩ rwitũ rũgĩũka rũkĩrorwo makiuga kana no to host mathako ma World Cup series riu mwaka uyu tukibid turari Italy last month turathiĩte twĩ timu itũ na thirikari ya Ministry of Sports State Department turathi kũndũ gwĩtagwo Milan kũrĩa San Siro ona ndathire mũbira ndathire mũbira San Siro rĩu tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Valle Aosta nĩ irĩma-inĩ cia Alps Mountain kũndũ kwĩna barafu nyingĩ nĩkuo twathire tũkĩka bidding tũkĩ-inspectaga tũkĩonaga maũndũ marĩa mareka na njũĩ ciao na maũndũ marĩa mathondekete kũu na ithuĩ rĩu nĩmo tũkĩte gũkũ ku improve nĩgetha mweri wa mũgwanja rĩ kuma mweri 5 nginya 12 wa mũgwanja nĩrĩo tũgakorwo na mathako macio ma thĩ ng'ima rĩu nĩ kuga mabũrũri makĩria ya around 40 countries makorwo gũkũ tondũ mabũrũri ta 20 nĩ ma Rũraya tondũ mathako ma maĩ-inĩ mũno kũrĩa Rũraya nĩ manene mũno andũ nĩ mendete rafting mũno ũhehu-inĩ mendete mũno tondũ rafting rĩ rafting is nĩ sport no na nĩ sport na nĩ wĩra na ũndũ ũcio nĩ njugaga mũno ona gũkũ Kenya rĩ ta rĩu twauma Argentina rĩ wakarũirwo rĩ ndetirio nĩ Saudi Arabia na mabũrũri ma desert na Faranja aruti a wĩra kuma Kenya 10 airĩtu 10 maragia gĩthũngũ na tũtingĩonire tondũ no tũheanire timu ya Kenya rĩu no kuona ũndũ ũcio nĩ opportunity nene mũno mweke so tugaga rafting is a sport maũndũ marĩa makwĩrĩtwo haha is recreational and competitive so rafting nĩ competitive nĩ recreational na gũtirĩ mũthako thakagwo nĩ tourist mũbira ndũthakagwo nĩ tourist wa magũrũ
no rafting niguo muthako uria ukagwo andu mauma na nja makomboka na ndege magoka guthaka as leisure riu so when it comes to tourism muthako wa rafting niguo wendetwo muno thiini wa thi gutire muthako kuhiriirie hau mithako ino ingi niri mashabik andu aria twetaga diehards diehards are manu diehards aya oguo no riu aya aito ni mundu roka agoka ku relax na gathaka no na riu koguo akiuma hau and then ni ri kindu gitagwo adrenaline riri ndige koyo giuga ate ni njuire kurugama no ria mundu kugeria mwiri fiu ukahehuka ukaheha no urenda gwika undu ucio ukenda gwika undu ucio ugakorwo undu ucio ukinyite ha kiongo yani adrenaline kindu gikorwo gi thiini wa mundu na ni kindu ki uigua ni urenda gwika fiu riu niguo muthako uri adrenaline ya iguru thiini wa thi tondu when uroki participate ri ndumenya ni ki next muvira ni umenyaga ni mukuhura ngoru imwe kana igiri ni mukuhura no riu ino ndumenyaga kana gataru ga kurumana kana boat ni kugwo korwo irungu wa boat riu maundu macio mothe kuri andu mendete maundu macio niguo na riu mundu no yuria atiriri muhariririe cia Africa na tukiona mwaka muthiru na ringi ni kaundu kagwa kimuiga mapu-ini handu hega ukorwo nginya ona mukibinde murarora na ritho ringi mukoneka ni nyui mwena hoti wa gwika uguo plus ukiugo horo wa technicality cia ruiru wa Sagana ringi mukihariririe icio cia Africa maundu ringi maria mwathomire mubati ringi gukorwo na macio muthomete mabũrũri-inĩ ma nanja maria mura improve thaici makiria area-ini cia nyucia ruiru wa Sagana kiria kiroragwo muno ni wa mbere ni infrastructure taru ruiri ruitu ri kuma marwa kuma airport nginya kundu kuigana koko ni yani the distance ihana atia magacoka makarora atiriri ruini ri ni facilities iri kumena cio riu Ngai ni atuteithĩtie muno Sagana twina mikawa na mkawa kama like Rapids Camp kwena havila hau riu ku join ri twina facilities iri ciagirire twina conference facilities kuria accreditation igekirwo kuria training igekirwo kuria screens igekirwo internet tondu maundu macio mothe ona ni turenda gu shoot direct ni gakorwo na live broadcast ya thiko cigana ithatu TV-ini so undu ucio ni ukorwo wi kuo so niko turenda kuga tiriri maundu macio mothe ni twarorio na tukiona twina mo and especially security rui toguo ndakwira rui ni ruo mbere technical river riu na tondu Sagana ni rui rutari runene muno dangerous na rui na technical rui na fixtures ire ciagirire riu nikio rona tukiheo World Cup yo mweke ucio riu athaki a timu kana timu ya bururi ni muracenjia ria mwari nao kana ni murongerera ukiboost timu ni ndu wa kugacirithia maumirira makiria thaici twina athaki akuĩ igana rimwe mareka training tutiri turakinya selection ni gwikwo mweri wa gatano but the beauty ni ati kwina andu anyinyi yani in terms of years timu ici tu andu aria marenda mathako maya muno ni Gen Z ni marenda mathako maya muno na ni mereutira muno andu marauma university marauma Kenyatta University age makauma Kirinyaga University Murang'a University na different institutions magoka training so every weekend ito yambiriirie tene December for the World Championship tutireterera ati nginya riria tugathie camp kuri camp ire rehagwo ni thirikari iyo ni kariho around June no bereno todo akwenda muthako uyu ri ndiri gwiri wenda adrenaline ri mokaga every weekend mauma cukuru Saturday Friday tumahete wa guikara umoka magathaka Saturday Sunday Sunday hwaini makaino magacoka cukuru-ini kwao mukirora mukimuri koguo ma coaches na kana technical bench ya riu ya timu ya bururi iheo ciekuo there is a lot wa bereri andu ni maroneka ni ma improve muno na maka embrace mathako koguo ni ndirona atiriri in the next 4-5 years rafting will be an alternative sport na nida digwishana ndo gire studio ni no hinde mwe ngiuga atiriri muvira rege tonne tuthakite miaka mingi ni ngoroire ugithakwo no tutie twathi World Cup riu ni nyonete tugithie Olympics for a long time na andu aria makorwo makihotana ri ni ateng'eri no riu mithako ingi tutihota gukorwo twikuo muno so alternative is rafting is an alternative sport ira ndrenda young people to look at tondu riu thaici ri mithako ingi ni very competitive ona kuona gukorwo timu-ini ya Kenya ona mweke ona kuroragwo maundu maingi muno mara itakwenda kwaria mamwe mega mamwe moru
ne ukurio akaruiro we wako we mami wanyu no matho maganao umete mwena uriku nona ru maundu macio kuri aria mathakaga muno kuri aria angi ru maundu macio ni marito muno mathako-ini mangi no ru rafting ri this is an opportunity ya andu anyinyi moke tondu rafting is a community, is an elite sport neta golf kana rugby rugby ni kuri andu aria mendete rugby na ithuĩ no guo kuhana is an elite sport na rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩnene rĩ ni beauty ya rafting rĩ the difference ya mathako maya mangĩ na rafting rĩ no ngorwo ngĩruta wĩra wa rafting ndĩ Kenya njoke thiĩ US mĩeri 3 njoke nyume US thiĩ Argentina nyume Argentina thiĩ Japan so no rute wĩra Kenya mĩeri 3 uthie US mieri 3 uthie Argentina mieri 3 uthie kuria kungi mieri 3 you see that is you go kuringana season tondu kwa ha muno tuthia kundu kungi rio ria kana muno tugacoka kuria kungi so you can see rafting is already a job ni wira koguo gutire mundu ungiaga kindu as many rafters as possible na ke jugio roraya ri at the moment kwina andu akuru muno akuru riu andu ni mathiange tumiaka na ni maraikana muno acio makuana miaka igana na 90 gutiri aruti a wira guku Kenya ri kana Africa ri ni kuo riu twina youth beo jethi riu beo jethi yo ngumera maigire rafting. I'm telling you this is an opportunity to get a job straight na kurutaga wira o muthenya na ukienjoya kiria wikaga ucio uyo ni tofauti nene na tondu ni hinda riega tukoretwo na utongoria mweru wa kamiti ya noku ya bururi na makoretwo makigeria gukuria mithako ingi na makiria no itoikaine muno makiria iria kuhingura mirango ya bururi wa Kenya athathani gutwaraga mahenya na mahenya muno most likely mahenya macindano ma Olympics tukagĩa na ventures ingi tugutwara timu kundu tugukorwo tukigeria ningi muno makiria kumathangoga thini wa mathako ta macio guo mundu no eyurie ndina mwana kana ona mundu rethikiria we mwenyewe ni Gen Z na niendete maundu ma maini na ki ringi ekumuona atia reke njuge mundu wothe uratuona kana mundu uraigua na ena mundu munyi kana mwana wake ni very easy ni uguthie twina website itu itagwo Kenya Rafting Federation ona ungi search rafting in Kenya ni ukuona ni uguona Kenya Rafting Federation wathi hau ri ni ukuona contacts itu tondu ni raithi kuingira taru riria twari studio ni guku twagiria andu kuma Western Kenya andu makauma nginya Western Kenya ona andu menda 13 years 14 years mahinga cukuru magoka so you can find us in our website eyo ni onjerera raithi muno na twina also Facebook page itu no rutuga website ni onjega tondu rimwe andu ni mathondekaga ciao page cia Facebook cia maheni no ru website ndingihota guthondekeka tondu I mean it's not easy to do that ndungihota kumanuva kana kumanuva maundu macio mothe ukora yes ni ngatho bwana Kinothia ni ndagika ciaku icio watuheru cirwega na ningugwetha muno makiria akuria kwa na itanarikia ri tujuge tiriri twina series maita mana series ya mbere rathi Faraja we are taking a team next month Faraja kuma mweri 20 nginya 29 tugakorwo Faraja tume ko tuthie Italy kundu gwetagwo Val d'Olesole Italy mweri wa gatandatu mweri wa mwaja tuke Sagana na mweri wa November turikirie na kuria gwetagwo Brazil. Very nice na all the best team ya bururi ya uceceri ucio watu taru na turamudithiria wega muno makiria na beu ndithi twiyumirie miekete yo tugakionaga turacokereria mwiroreri thutha wa ndaika sekunde nini muno atutirire tabarira ya betika iharu-ini rucini rwega athina bina gutwirorera. Nebe cia uteti igithi na mbere na gwakiriria mbere ya githurano. Our unity is not a choice, it's an imperative. This party is a party like a club. Ateti magikaniria ciugo. Si kila mtu atakuja na ile kazi amefanya. Sisi hatutauziwa uoga na William Ruto. Wako na chama lakini sisi tuna wana chama. Minyonyo. Uzima hiyo kitu kama bangi. Tutaonana na nyinyi mundu kwa mundu. Nyinyi ni kina nani?
na ateti makĩambanĩra njata othe maya marĩ kwarĩra ndama cia iturwa iria iramererio mata. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hii kiti ya deputy president is ours and nobody can touch us. Muthenya wa gatano mohori-inĩ ma Inooro thaa 3 nyitanagĩra na Martin Munene gũthikia ũritũ ndereti ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Ndĩ cia Kiumia. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ ndĩrakena mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ciaku ndũmĩrĩri reke rĩu nyingĩre harĩa twanjie gũthoma ndũmĩrĩri iria wĩna cio gũkũ thĩinĩ wa studio ndũmĩrĩri ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio niĩ ndũkanjũrie ndĩratheka nĩkĩ njĩtĩkĩria itheke haya mũndũ wĩtwo Kiki Wapu aranjĩra atĩrĩrĩ gũkũ akoragwo kana eroragĩra kana timu ĩrĩa endete mũno ĩtagwo Mũrũngarũ FC na gũkũ bũrũri-inĩ akenda timu ĩtagwo KCB acoka thikũ ũrĩa Rũraya akerera timu ĩtagwo Blues is the color haya mũndũ gacoka kanjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũkũrĩte kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mũgũre tũkũrĩte atĩrĩrĩ nĩ timu yaku yahotwo kana nĩ timu yaku ĩrĩa ũtendete yahotwo nĩ rĩkũ ũya kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ taru Friday arĩ na birthday ndamuona arĩ na Gideon Maina atĩrĩrĩ arĩ na birthday muthenya ũrĩa wa birthday timu yake ya Manchester United ĩkiuma draw nĩ Bournemouth amaima draw akirakara muno no Sunday akĩrĩa mũbira wa Arsenal na Man City birthday yake akĩheo birthday nĩ timu ya arauga kwanja nĩ akendire Chelsea lost Liverpool lost and Arsenal lost arafu herĩrĩ na magĩcelebrate na mutumia wake hena Paul Merisho arauga mashabiki ma Arsenal nĩ maretha mũndũ ũrĩa wahambirie njogu mũtĩ igũrũ he or she has a case to answer. Oyo ndĩreciria nĩ aratukania rĩrĩ ndaramenya EPL na Carabao andũ aingĩ mareciria atĩrĩrĩ Arsenal yahũrirwo ligi-inĩ it was a different competition. Arsenal nĩ moya atĩrĩrĩ Arsenal yarĩ na kiburi augĩte atĩrĩrĩ ĩrenda gũcinda nĩ inyuĩ mũramenya Mary Hector arauga atĩrĩrĩ Njoroge sisi wana Arsenal sisi nĩ ndũmĩrĩri cia YouTube yes sisi twaregerwo cie maratathi-inĩ nĩgetha twĩke atĩ Mary Hector sisi wana Arsenal atukua tunataka Carabao na matanya ikombe tiga kũmũtuĩra thoma kipa ndiye tumeishi kutumia kwa Carabao na FA salimia Mũgũre na umwambie si rafiki yangu asa ndũngĩndua thũ yaku rĩu hazo tikurakara hazo tira gũkũ ndio titirakaraga gũkũ nĩ gwa gũkenai timu yaku yahotwo gakena yahotana ugasikongwera tiguo alafu Gideon Maina ati Chelsea waache kufurahia sana ati hatukuchukua wanasahau kichapo wamekuwa wakipokea wa Chelsea Mũndũ Njoroge salimia captain umwambie wamebaki in 3 competitions sasa ask him why Arteta would play a defensive mechanism against a struggling Man City they could have easily won that cup I think nitokwa address it tukorete wĩra ũcio tukorete ũhoro ũcio ciarĩrĩ bũrũri wa Kenya tutirĩ mibango mĩega iharo uririkane kuratuĩkire Talanta Stadium yakĩtwo rĩu ndiramenya no ĩthiĩte page ĩrĩkũ yakĩtwo ndikakumakie yakĩtwo kwene icio nĩ thoni ndio hii hapa rĩu no igwa maũndũ ta macio ucoke rĩu ũrore report yo ya CAF ngwĩciria nĩkĩo rĩu nginya mwĩroreri nake yakĩigua ta tutarĩ na mibango mĩega no tũgũtanya mibango nĩ ũkorwo tũgĩkĩra tũkĩrĩkia reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ na gĩkĩ nĩ ona ngĩkiuma mũbango-inĩ wa maũndũ marĩa tũgũbangĩte kwarĩrĩria Senegal na Morocco horocio nĩ ũhoro nĩ urehete thĩna rĩu nginya kũratukĩte atĩ ta imagine ũgĩrĩa Mane acokie gĩkombe kĩa ngerenwa ya mũthaki ũrĩa mwega kana gũgũthiĩ atĩa rĩu hau ndigwĩciria maũndũ macio nĩ mekũhoteteka tũtambĩte kuona itua rĩa CAS the arbitration court kũrĩa mwena wa Switzerland na Senegal nĩ ĩragĩtwarire cira ũcio nĩ ĩrahandire rĩu officially cira wĩ kũu na rĩu tũkũhopu nĩ ũgũtuo na ihenya kana ũgĩtiritwo no ndigwĩciria nĩ matter of urgency tondũ gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ CAS ĩkĩrĩ na makoruta no gutana itua rĩa CAS tarĩ riumure ndigwĩciria he mũndũ watugirwo na ngerenwa fulani angĩkorwo for me I think nĩ cira mũhũthũ mũno because he watho ũretwo wa 82 na 83 ũrĩa ũrauga ũrĩa gĩkombe gĩbatie kũneanwo in case ngucanio yaga gũthira but ũkĩrora case ĩno rĩ what was the referee's report
the game ended. Senegal won. Yes. So ni cira Senegal ingihota na kiria kihuthu muno, but ni horo wa kie hagithinji kuona riu CAF ikianjia kuingiria siasa thini wa mubira. It is very sad. Na no anjirite Morocco ni atigirwo na kanyamu, ni atigirwo na matire maiganira no gikombe matingiona mubira no warikire na makihotwo. Yes, hadera turiki hau no tondu ningiru ninge Friday no ngiroka ni Good Friday. Tutiari ku Friday ile. Friday rege. Nene Good Friday. No wega. Koguo tucirie twambe tuikirie ni tukwirega na ngona na mwirori no turikionanaga mitandao-ini. Niguo tire weekend yako gukorwo ku. O mundu weekend yake. Nie ngukorwo guku ngihariria ndeto cia mathako kuria kwa Inoro TV Saturday na Sunday na wiki hiyo yothe. Yes. Na kwa moyo mkunjufu. Na tukirudi tunaenda kupiga Southampton FA na tupige Bournemouth. Chelsea re nisi ya kona kanya gakwira kurathire atia Chelsea no tukari visit Chelsea nayo re inyite City umenye kwaja Chelsea yanyita City Arsenal hoteli imeenda ni mathiko mathikana imeenda haya Shiko Gakere the super girl akurugamirira airoreri arothe mekwandikite tumageithie muthenya wa umuthi rucio twikwanduka na tukigira horo wa Easter kena no twikiri ugo kidogo ni tugukiriga na nguo hanini no ni tuguicokereria thutha matuko matakiri kuraya ngai amwende na murathime muno. Asante shabiki wa mathako haria hothe uri kari onda tukwire karibu sana tondu ndugukira Friday tutigakorwo ha ni undu wa thigũkũ ya Good Friday inde tugagithie gugithie njira ya mutharaba aria mathia njira ya mutharaba then ngai enda tugacokereria tabarira ino ya Betika iharo-ini wiki wenge amenya ni amwe cigana no ni mweri 10 kindu wenda ngai wa moya kwende timu ĩrĩa support agethi na mbere na kuhota rĩu ndirakĩrigwo no gwĩtĩkĩra kuhotwo niĩ to njoroga wa gĩthĩnji handũ-inĩ ha Kamau akang'etha timu ya Inoro rũcinĩ tindia wega.